Kirinyaga nĩ makenereire kũgunĩka na ũgai wa mahinya na makĩria kaunti-inĩ ĩyo magĩkuruhanio na ũtungata mwega wa ũgima wa mwĩrĩ, makiuga atĩ nĩ ũteithĩrĩirie na njĩra nene kaunti ĩyo gũkorwo ĩkĩyũkĩrĩria. Marĩtio hĩndĩ ya gũkũngũĩra mĩaka 10 kuma hĩndĩ ĩrĩa devolution kana kuma hĩndĩ ĩrĩa ũnyagia wa maũtungata matiganĩte makorirwo makĩrekererio kuma kũrĩ thirikari nene nginyanagia thirikari cia matũra. Kenya ĩgĩkinyia mĩaka 10 kuma rĩrĩa thirikari cia makaunti ciambĩrĩirie, aikari a kaunti ya Kirinyaga nĩ marakenera kũgunĩka nĩ mũtaratara ũcio. In fact, ona andũ aingĩ tiga nĩkuo materewaga rĩ, matarewagwo nĩ devolution nĩ kuga atĩa rĩ, nĩ ĩkoragwo ĩ njega tondũ nĩ ĩkuhagĩrĩria andũ. Rĩu ta rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twatũraga na national government rĩ, nĩwona gũtiarĩ maũndũ ta maya, ona ndũngĩonire. Nĩ makenete kuona maũndũ maingĩ magĩthiĩ na mbere wega gũkĩra hau gabere. Lakini wakati wa devolution ilipokuja, tumeona mazao mazuri kutoka hapo. Tumejengewa, tuko na cabro, tumetoka kwa matope, kwa matope, vitu zetu tunaweka pahali kuko safi. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩruo ruonekete rũkĩambatĩria nĩguo gũteithĩrĩria aikari a kaunti ĩyo kwamũkĩra maũtungata macio wega. Wa mbere, ndĩna gĩkeno nĩ thirikari ĩno yokire matũra-inĩ ĩtagwo devolution. Devolution nĩ yokire gũteithĩrĩria thĩinĩ wa matũra maitũ. Thibitarĩ ta ĩno ya dispensary ya Matandara, nĩ tuonete ũteithio mũnene mũno twĩ aikari a itũra rĩrĩ ritũ, ĩrehetwo nĩ Dr. John Nyapira kuma Turkana nĩaugĩte nĩ macereire kaunti ĩno nĩguo mathome nao igũrũ rĩa kũguna akenya thĩinĩ wa mũtaratara wa ũgai wa mahinya. Of the task force of Turkana County Level 6 Hospital. We came here to Kirinyaga to benchmark because it is one of the edifices that we have seen among the many that are already in Kenya, that it is an example of how a devolution idea is working in this country. Mũikarĩri gĩtĩ wa magavana akĩaria igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 10 ya ũgai wa mahinya gatagatĩ ya thirikari nene na thirikari cia kaunti, nĩaugĩte atĩ ũnyitanĩri wa thirikari ici na honge itiganĩte nĩguo ũngĩrehe maũgarũrũku gũkũ Kenya. The success of devolution is rooted in synergy, collaboration, and cooperation between both levels of government, development partners, civil society, and faith-based organizations, private sector, professional association, academia, and the media. Honge ingĩ ta cia ũrĩmi na waki wa mabarabara nacio nĩ cigunĩkĩte. Na ndĩ mũikari wa gũkũ Sagana, nĩ njikarĩte gũkũ matukũ maingĩ, na ngĩũka kwanja kwarĩ gũthũku mũno, kwarĩ kũũru ĩ, tondũ wakoraga rĩu ta rĩu gũkũ gũtingĩikarĩka nĩ ũrĩa rĩu kũhana, gĩko, ndoro, maĩ. Ũgakoraga rĩu andũ othe manyamarire kũnyamara makĩgeria kũgera kũrĩa rami-inĩ, gũtiragereka nĩ ngari, no rĩu nĩ kwega. Ngĩribotera Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Triza Wainaina.